Wabici-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha njĩra cia kũnina ũthũkangia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩa mĩnyore gĩtabanĩirio. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, President William Ruto augĩte mabũrũri mabataire gwetha njĩra ingĩ iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa maratathi ma mĩnyore marĩa matuĩkĩte gĩtango harĩ marĩa matũrigicĩirie. One of the biggest threats we have ever faced. To deal with plastic pollution, humanity must change. We must change the way we consume, the way we produce, and how we dispose our waste. This is the reality of our world. Ruto nĩagathĩrĩirie ikinya rĩrĩa rĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũnina maratathi ma mĩnyore mwaka-inĩ wa 2017. Augĩte athundũri mabataire kũhũthĩra ũtonga wa kĩmerera ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ũrĩa ũngĩhũthĩka gũthondeka indo iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa plastiki kana maratathi ma mĩnyore. Nobel laureate Wangari Maathai, a daughter of our own soil, taught us the principle of the hummingbird, which is essentially beginning to do the work bit by bit until it is done. Na rĩ mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, President nĩorĩtie arĩa othe mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi rĩao rĩa kũhanda mũtĩ mbere ya macokereirie mabũrũri-inĩ mao. Before you leave Nairobi, you must plant a tree. And I have issued very firm instructions that nobody leaves the airport until they have planted their tree. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgatirihwo tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.